Kaũru. Nĩ mũratindirie? Eh, niĩ wa meme ndĩ haha Ngai nĩ tũratindire wega hinya tũtwarire wega mũno. Oh, thank you, Wahienyo. Ĩĩ, now you missed out ndarĩ na thuti. Oh, Eh. I was so Rĩu theraga ndĩ itarĩ kuo. Ĩĩ, nĩ ira ndĩrenyire Ndĩroiga thuti. ngĩmona rũcinĩ cia Ngai. No kĩndũ ndĩracenjetie no cati. Ĩndĩ tiyo nĩ njũĩ kũrĩa twairwo rero. Awecio. Tiga wana. Ngai. Ngai. Njiko cũcũ nĩaranyandekeire. Nĩakwĩrire? Aranjũragia umetumiss. Ndĩramwĩra tuyo go to hell and back. Nĩ na ndĩronire rĩ, go stick to jeans. Ndekire nayo video, jakiti mwega. Akwĩra atĩa? Ha, ngũkuonia marandũmagĩra screenshot. You guys are looking amazing. Thank you very much. Karibuni sana. Tuna Mũthoni wa Kĩrumba nĩaingĩrĩire Gathemba na kũmwĩra ekĩraga wega rĩrĩa atarĩ kuo. No andũ nĩmaranjĩtie kũmũingĩrĩra mũno kũrĩa nenda-inĩ makĩyũragia whether does Gathemba get paid because he dresses so casual. Ta he cambĩki wao wĩtagwo Jackie nĩwe ũranjirie debate ĩno nao andũ marakĩmĩenderithia. Amwe makiugaga atĩ Gathemba ndarĩ akinya Mombasa na nginya passport ndarĩ na arĩa marutithanagia wĩra nao wĩra wao no gũthiĩ kũrĩa outside countries, gũthiĩ kwĩjibamba kũu na mawĩra na ma deals, magakĩrigwo kaĩ Gathemba atakĩrĩhagwo.